Bwana asifiwe. Jitago Pastor Alan Macharia. Ndimuhonoku na Jesu ni murata wakwa. Ndinagikeno tondu wa motha ni kuhemwe kiongi waguka gukudia tumai kugerera kigo kia Ngai. Thiini wa program ino ya kuda tumai. Na ningucokeria Ngai ngatho nyingi muno ni undu wa onawe gukorwo hau wi munumiriri wi muthikiriria. Na kiumia giki ndirenda kwaria uhoro wa kirathimo kia Ngai. Kiumia giki ngwenda kwaria uhoro wa kirathimo kia Ngai. Tondu aingi aitu tuhoyaga muno Ngai aturathime no aingi tutire twataukwo kirathimo kia Ngai ri niki na he kiuria ingienda wiurie muno ngiaria ciugo iria ngwaria ikonie kirathimo kia Ngai wikare ukiuragia kana wiurie atiriri we ri wi mundu ngirathimika tondu ti andu othe makinyagirio kirathimo kiu ri we ri wi mundu ngirathimika wa mbere ri tutaukwo ni kirathimo kia Ngai ngwire atiriri kirathimo kia Ngai titori andu aingi meciragia kirathimo kia Ngai andu aingi meciragia atiriri ati kurathimo ni Ngai ni ngie ngari kurathimo ni Ngai ni ngie migunda kurathimo ni Ngai ni ngie ni ngie nyumba yakwa nene na thaka kurathimo ni Ngai ati ni kugia na mbeca nyingi muhuko no uguo tiguo kirathimo kia Ngai ni gitiganite muno na maundu macio mothe ndagweta no ti kuga ate indo icio nacio itiheanagwo ni Ngai no uria ingiuga ni atiriri macio ni ta makoragwo mari kionereria tu kana tumaciaro tu twa kuonania mundu murathime ni Ngai kirathimo kia Ngai ri ni kindu gikoragwo thiini wa mundu ni undu ukoragwo thiini wa mundu mundu murathime kana mundu wa Ngai na mundu murathime ri ni mundu ukoragwo ena kirathimo giake thiini uguo ni kuga atiriri mundu ucio ri ona ungimutunya mbeca icio auma nacio kana enacio ri mundu ucio ndangithina na ndangithira ni tondu kirathimo giake gitiri mbeca-ini kirathimo giake gitiri ngari-ini iyo kirathimo giake ri gitiri migunda-ini iyo kirathimo giake ni kindu githiini wake na kirathimo kia Ngai ni kindu gikoragwo thiini wa mundu kana undu ukoragwo thiini wa mundu aria meciragia ati ndagia ngari ndi murathime kana ndagia mugunda ndi murathime kana kirathimo ni ngari kana mbia kana migunda kana maundu maria mangiri uguo ni ta gukiuga atiriri hindi iria ingigitunywo ngari iyo ri ni kuga ndiri murathime ringi hindi iria ngari iyo ingigithii ithire ri kana tahwo ri uguo ni kuga ndiri murathime ringi ni kii giatuma njuge ati kirathimo kia Ngai ti indo iria tuonaga na maitho na ti maundu maria twiciragia kirathimo kia Ngai ni kindu kana undu ukoragwo thiini wa mundu uria tuinaga mundu murathime ni murathime kirathimo ni kindu gikoragwo thiini wa mundu gituranaga na mundu na hindi iria Ngai waigua ati mundu ni arathimwo ni Ngai kana Ngai ni arathima andu fulani ni kiundu kiu Ngai ekagira thiini wa mundu ucio agatuika murathime no akorwo mundu ucio ndari na mabeca maingi no hindi mundu ucio ni murathime mundu ucio no akorwo na ndari ngari atwarithagia barabara no gukorwo mundu ucio ni murathime ona kuri uria wina indo icio ciothe wina maundu ndu macio mothe wina mbeca nyingi bengi na ngikorwo ni kuri kindu kiega ni kwiriria kindu kiu gitagwo kirathimo kia Ngai tondu kirathimo kia Ngai ri kihana kana gitaria atiriri hindi iria wina kindu ni uhotaga gugikenerera hindi iria wina kaundu kau onakorwo ni kanini kana mbeca icio onakorwo ni nini ni uhotaga gucikenerera no mundu utari na kirathimo kia Ngai ona ngigia icio mbia ndangicikenerera ona ngigia iyo ngari ndangimikenerera ona ngigia iyo nyumba nene na thaka ndangimikenerera uguo angikorwo ni kuri kindu kia bata uturo-ini uyu ni kuhoyaga Ngai akuhe kirathimo giaku na ngwendaga gukuruta uguo nigetha hingo ciothe ukihoya Ngai ukamenyaga urahoya kirathimo kia muthemba uriku ndugeciragie kirathimo ni mbia kirathimo ni ngari kirathimo ni migunda kirathimo ni manyumba acha kirathimo kia Ngai ni kindu kiingiraga kana gitonyaga thiini wa mundu thiini wa maandiko ni hari mundu wetagwo Joseph na mundu ugwitwo Joseph akigia na kindu gigwitwo ni mundu waciaritwo kana wokite muhuro wa riua ena kirathimo kia Ngai na gugatuika ni endekete muno nginya ni ithe no riri ario nyina ri makiigua wiru ni tondu mundu uyu ni ndet my brother ni ndet one baba muno na magiciria mamutunyukithie kirathimo kiu kia Ngai na ithe ni amutunye ni amutumithirie kagoti ka marangi maingi gakuonanagia ati uyu ti mundu oro uguo uyu ni mundu murathime na riu andu acio makimuona meciragia ati kagoti kau ni kugakuite otonga kagoti kau ni kugakuite kirathimo kiria aheirwo uguo hindi imwe
mamunyitire na makimutunyaka goti kau magithi magikahaka thakame ya ngondu magithi makireithe ni akua nake magicoka mendaga kumuraga magicoka makiona mamwendie nigetha thia gatuike ngombo uguo ario nyina meciriria atiriri ni maruta kirathimo kiria gikoragwo kana giturite thini wa muru wa nyina na riu ndangite kamurathime ringi ni ndagete kamurathime ringi no matio ya atiriri kirathimo gitiari kabutini kirathimo ni kindu gikoragwo thini wa muthu na gituranaga na mundu ta imagine ona makimwendagia bururi wa ugeni agatuike ngombo kiugo ni ati mundu ucio no akuire kirathimo kiu kiugo ni ati mundu ucio ndagire gutuika kiria ngai endaga kiugo ni ati mundu ucio ndagire gukinyanira ni tondu kirathimo ri gitiari kabutini tini kirathimo kiari theini wa Jusufu kirathimo giatoranije na Jusufu ona thi gutuika ngombo bwana sifuye sana no hari mundu wetagwo Isaac wejaga githima eja githima na biolemi agatherema na kona wega andu mageciria kamundu gaka karatherema ni undu wa icithima icithima nicio ciina kirathimo giake giki githima nikio gikuite kirathimo giake magathie makamutunya kirathi githima kiu na makamuingata mageciria to mutunya githima ndangitherema ringi to mutunya githima ndangitonga ringi to mutunya githima ni athira no matiuye atiriri kirathimo giake gitiari githima-ini kirathimo giake kiari thiini wake ni kindu kiari thiini wake na mandiko maugaga atunywo kiu athiaga kenja kingi enja kingi ningi agoka agatunywo mageciria ni athira kana ni ahuka no kiugo ni atiriri kirathimo kia ngai gi thiini wa mundu gitiumaga na gitingiuma mundu ona korwo akumena kirathimo kia ngai ndangiruta thiini waku mundu ona korwo agutunya mundu ona korwo agukoni mundu ona korwo agutaha mundu ona korwo aguthiira na njira iriku kana iriku kirathimo kia ngai gi thiini wa mundu gititiganaga nake mundu no aguthiire ufutwo wira nigetha uthire kana nigetha wanangike mundu no aguthiire agwike uguo nigetha ote mbia nyingi muno tonga waku but let me tell you kirathimo kia ngai ni kindu gikoragwo thiini wa mundu na gitwanaga na mundu na kirathimo kia ngai gikoragwo ho ona mundu atanombwo hindi iria mundu gwitwo Kaini na Abel mundu gwitwo Adam na Eve mari andu arathime kirekanero kia ngai kiugaga ati ngai arikia kuba mundu ucio agicoka akimarathima na niamahete bururi kana itura ria Eden mugunda wari na kira kindu kundu kwari na kira kindu ona matano kona matano mbwo mugunda ucio wari oho na indo iria ciothe ciari kuo mundu akorire ciri ndi na ciithondeke na ciharirie noguo niguo mundu wina kirathimo kia ngai akoragwo atarie ugiciarwo ngai akoragwo abangite kirathimo giaku ukiumbwo ngai akoragwo abangite kirathimo giaku utonga waku ukoragwo ho indo ciaku ikoragwo ho kirathimo kiu gikoragwo thiini waku kia mundu ucio ugwitwo mundu murathime njoke ngwire undu mwega muno na wabata in the book of Numbers chapter 22 verse 12 kirekanero kiaragia uhoro wa ati mundu murathime ndarumikaga mundu murathime ndangirumwo na ndangirumika I just wish no wiririe kwigira na kirathimo giki kia ngai tondu mundu ena kirathimo kia ngai ndarumagwo ni hari munafi wa ngai ugwitwo Balaam wahetwo kawira ni mundu ngi wiho muthamaki ugwitwo Balaki wonete riu ciana cia Isiraeli hara ciakinya ni imuhatiririe muno na ni ciambiriria kumuhatika agietha mundu ucio wa ngai tondu ni ari ngumo na ni oikaine ati ucio angi angiarumire na kanua gake ni warumika angiarathimire na kanua gake ni warathimika ahetwo ni ngai utugi ucio ahetwo ni ngai kiheo kiu na Balaki akimwetha na hinya muno kimwira kaba ngurihe unumire aya andu na mundu ucio akebanga na akiharireria muno nigetha athie ageke uguo no kiugo ni ati ngai akamurugamia bara guthie gwika uguo korwo no muririkana hindi iria Balamu aririo ni ndigiri yake akihundurwo kwaga guthie gwika uguo nona athie kiugo kiugaga ageragia gutumura kanua kauga inyue muri arume na muri ageke gukarema akauga inyue muri arathime noguo wonanagia kana kiugo kiu kionanagia ati mundu uria ngai erathimeire ndangirumika korwo no wiririe kugia na kirathimo giki kia ngai giki kiheanagwo ni ngai giki gikoragwo thiini wa mundu giki gitwaranaga na mundu mundu wa ngai nduri mundu ngikuruma na nduri hindi ungirumika mundu murathime ri ona ngithiira kwa mundu mugo niguo aninwo ndangithira
mudu murathime ri ona ngiro githio ndangirogeka tondu kirathimo kia ngai gikoragwo thiini wa mudu na gituranaga na mudu na ni ngai ukoragwo agikirite thiini wake na mudu ucio wina kirathimo kiu kigo ni ati ndangirumika ngukuhoya uthie na mbere na kunumirira nigetha muthenya ucio ngi ngwire maundu matatu maria magucagiriria kirathimo kia ngai kana maria magiragia tukinye kirathimo kiu kia ngai kana twigire na kirathimo kiu kia ngai kana maundu matatu maria ngai aroraga nigetha ukwurify gutuika mwihoke mundu wina kirathimo kiu kana mundu mwihokere kirathimo kiu uguo thii na mbere na kunumirira muthenya ucio ungi tugathii na mbere na kwaria uhoro wa kirathimo giki kia ngai ngai akurathime na ngai agwike wega eke tuhoe mwathani thiini wa kristo jesu thengi ni twagucokeria ngatho niguo tuhe mweke na ihinda ria kuigua kiugo giaku ihoya riakwa no riri uthii na mbere muthamaki wa thamaki na gutuma wega waku na utugi waku utukinyire kugerera kiugo giki giaku gia kwaria uhoro wa kirathimo weka uguo ngumo na ucini ciaku thiini wa ritwa ria jesu twahoya ona twacokia ngatho amen amen god bless you so much tuonane muthenya ucio ungi